Akenya nĩ akenu thutha wa Michelle Ntalami kũhithũria nĩarĩkĩtie gũtigana na mĩago ya thĩ na akahonoka. Michelle augĩte nĩ mĩeri 9 rĩu kuma rĩrĩa aneire Ngai mũtũrĩre wake. Akenya mwena wa comment section mwena ũrĩa wa Facebook nĩmakorirwo magĩkenerera nĩ kaũndũ gaka ga kũigua atĩ Michelle Ntalami nĩarakorirwo akĩhonoka. Kĩririkane atĩ Ntalami arakoretwo ena mĩago mĩingĩ ya thĩ na nĩarakoretwo agĩtrend mũno online. Hena Blessing Favor James akauga Jesus is the way, truth and life. Na Blessed Lena akauga Ngai aromũtũria wega-inĩ wake, akamuhũrĩra makofi. Na Sylvia Karanja akauga we are happy for her, kwa Mungu ndo best. Ya Nyambu Phil akauga great news and glory be to God. God indeed, God is so merciful. May the same grace that pulled her from wherever she was continue locating her all the days of her life. A great news and glory to God. Indeed, God is so merciful. May the same grace that pulled her from wherever she was continue locating her all the days of her life. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.